Chege ruhoge rwa kuramata wadiki wa moro wa ng'ombe moro no waku ni muhoko waku withayo gunegereria mwaro muhoko waku withayo gunegereria mwaro nigetha ukorwo gitumenyeria ciĩgie maria meko nyaikuru. Gatho cia mwanya maina kihumo na kuma county namba 32 ni county ya Naikuru. Umuthi turamwika makiria muno ciĩgie gutangikira ũgima wa mwĩrĩ kana wa meciria wa andĩki a mohoro na kwa ihinda na makiria muno twandĩki a mohoro nginyagia andũ arĩa magĩkorwo makĩruta mawĩra marĩa makoragwo marĩ na ũbatari mũnene wa mathaa na ũtangĩkĩri wa naihenya ũkĩrĩkana makiria muno andũ makoretwo makĩhatĩkwo nĩ thĩna wa meciria nĩronire ica ikuhĩ kana thikũ hĩtũku ndagĩtarĩ ũmwe akĩruta mũndũ thĩinĩ wa ngari yake. Gĩkĩ ti kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũndũ gwa kwĩitũrũra na ihinda-inĩ kiroko kĩa ũmũthĩ tĩkĩria tũnyitane mwe kwa ũmwe na arĩa makĩrehete mũbango ũyũ nĩ rũhonge rwa ũramati wa wandĩki wa mohoro kuma rũhonge mwena wa Naikuru makanyitana na ikundi gĩtarĩ gĩa thirikari gũtangĩkĩra andĩki a mohoro gũtigĩra atĩ hihi ona magĩthiĩ na mbere na ũruti wao wa wĩra matinakorwo magĩtirũka kana gũgĩkorwo hatĩka-inĩ cia kũhatĩkwo nĩ meciria. Gũkĩnyitanĩra no kĩrũgamĩrĩra maũndũ megiĩ wandĩki wa mohoro thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na kĩnjĩtĩkĩtie tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũthomiria wa Gĩthwaĩri nĩ ngwĩra kaingĩ mũno nĩ kaunti ya Naikuru tũkorwo tũrĩ othe Bwana Karanja lakini hapo ngiongea Kikuyu hii kazi yetu kumaanisha kwamba inamaanisha kwamba tuko na shida ya kimawazo ama ni nini hasa kinaendelea? Kitu ya kwanza kuweza kuelewa ni kwamba si lazima mtu aseme ako na shida ya kichwa ama ako na shida ya mawazo ili tumwambie kwamba ako na mental concern. Kazi zetu za kila siku accumulate stress na pressure za kazi. Kila asubuhi unaambiwa ulete briefing, ulete report, ukimbize mahali kuna mtu ana cover story. Hizi pressure za maisha ndio zinaleta hii pressure na zina accumulate stress kwa kichwa. So kama Media Council of Kenya Nakuru Region tuliona ni vyema tushikane na Midrift Human Rights Network ambapo wako na professionals wenye wako na the skill na knowledge ya kudeal na haya maneno ya pressure na stress. Na cha muhimu ni kwamba tukiangalia other professions, madaktari, tuko na polisi na wengine, hawa ni watu ambao wako na pressure nyingi sana maishani na hata journalists wana suffer from the same. Na tulipoona haya tukaona ni vyema tukutane na viongozi wa shirika hili na tukakuwa na mwandikiano kwamba ni vyema moving forward tukuwe na a partnership between the Media Council of Kenya Nakuru office pamoja na Midrift kuofa hii psychosocial support kwa wanahabari kwa bure. Asante. Labda juu ya muda naweza kushirikiana na labda madama kwa hapa aweze kunifahamisha jina na pia kwa haswa katuweza kuangazia katika hizi kazi ambazo zinafanya the professional kuna zile ambazo all time tuko on the higher adrenaline level. Mbio. Na wengi wetu tunajipata kwamba hatuwezi kuzungumza ama inakuwa ngumu pia kuzungumza ama wengine wanaogopa kuzungumza. Labda kama mtaalamu wa hali ya kimawazo na hii mambo yote ya msukumo wa mawazo ni yapi ambayo unaweza ushauri upi ambao unaweza tupa wale ambao tuko katika hizi kazi? Ni muhimu sana watu naitwa Milly Rono. I'm a psychologist with the Midrift Human Rights Network. Na in our work as psychologists tunakutana na watu wengi kama nyinyi. Tunafanya kazi na tunaona vitu mingi sana. Zinatuumiza kiroho, kiakili. That is what we call vicarious trauma. Si ati imekufanyikia lakini imefanyikia mtu mwingine. So in the course of your work ya kuripoti hizi maneno, nini inafanyika? Unazi internalize, end up giving you issues like depression, stress and consequently burnout. Na vile tukua tunasema awali, it is very important that you are self-aware. Unajijua, what are your coping strategies? Are they negative? Are they positive? Juu kabisa ni wewe as an individual kujiuliza maswali. Am I ready to handle this issue that I'm going into? Am I internalizing? Kuna mtu now I'm talking to. Is there someone I'm talking to? That is the crucial thing. That is the key. Kwa sababu tusipofanya hivyo, tusipoongea, World Health Organization inasema vitu 3 in the next 10 years itakuwa high morbidity and mortality, especially in developing countries. We're looking at depression, tunaangalia stress na anxiety. Hizo vitu 3. So it is very important that we take care of our mental health. Na vile Bwana Karanja alisema, tuko na uhusiano na Media Council of Kenya Nakuru branch.
Kwa sababu hata tukikaa tukuwaeleza maneno ya GBV, tuko na rehabilitation department hapa kwa Midrift Human Rights Network, na in this department tuna offer mental health na psychosocial support kwa watu wamedhulumiwa na gender based violence. Tukimalizia, ningetaka tu uweze kuwatazama ile kamera, uweze kuzungumzia mwanahabari haswa wakati huu mwanahabari ambaye labda mahali tu anafanya kazi kama mimi, anaendelea na kazi yake kila siku, lakini mawazo inakimbia kukimbia. Anasikia labda kesho kutwa hawezi pata jua. Labda utamweleza mwanahabari kabisa kama wewe. Na kuambia hivi, ni muhimu kabisa uongee na editor wako, aone vile you can be debriefed after every time you report on an issue. Na kitu ingine muhimu, ukiona kabisa umetumwa pahali na huwezani na changamoto kilichofanyika hapo, jitowe kabisa, kwa sababu at the end of the day it's your life. It's your life. And as we said here, seek someone to talk to kama Media Council of Kenya, Nakuru branch na Midrift Human Rights Network. Tumekuja pamoja where we are offering free services, free and affordable services to journalists who need to be debriefed about their work. Sawa sawa. Bweroreri wa Kameme TV ni waiguira ciario na githuruthio miru wa githweri no ndigwiciria ni rwakorwo kirituha muno no twaria mugikuyu augire kwaria ni kwendana na kwaria ti gutua cira na kari ngoro gatihotanaga wiyarie weiture etha mundu ungihota kwiyaiturira kuri we onene mari ori namo na muthia hi waya ukorwo kiona mweke wa ukorwo ugitiria moritu maria marathie na mbere mwane maundu tugucamanagia namo oro muthenya ni kigwa mundu gwitwo wage ciwa karikira mena kimwe kumenya twira muhuthu no ni undu wa mwathani waruthia na mbere na kuruta uguo no wakigwa wega guthii na mbere na kwiyaria na guthii na mbere na kwiiturura niguo guthii na mbere na muturire ndugekorwo kiruta muoyo Maina Kihumo ni ndarikia mwaro ni waku Thangi muno makiri ng'ombe Maina niguo ndiwira ukoretwo wi muhuthu no ni wega andu makorwo magikirwo buyu na korona njirere kiagireire ni tondu na ithuĩ tukiriona kundu tugitagwo baba na andu tukiroraga iguru guo ni mutaratara mwega muno makiri hindi iria andikia mohoro magukorwo magikirwo buyu ni wira mwega muno cio wa ng'ombe thengio muno makiria tugithi mwena ungi tuguo tugithie kuria county ya miena ya Gicũa-inĩ kuria Mambatha tukorwo tukinyitana na mundu gwitwo Ndegwa wa Gathungo na agakorwo agitumenyithia maria gituhaririria aramenyithia ati minister wa githomo Professor George Magoha ni gukorwo agikinyia muthenya ucio kana ni ari thiini wa county ya Mambatha guthurima mitaratara ya uheani wa mathomo matari marihi rege tuthie mwena ucio na nigetha Ndegwa korwo agitutariria ndeto ici na njira ndikiru Ndegwa ngunengereria mwaro ni muheko wa kwa Mambatha mukiriega na mutikiri na kanai Thengio muno Maina Kihumo wiko studio gakwamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa Gicũa-inĩ na thiini wa county ya Mombatha na guku ni twarahukire o wega na taugo wagweta ni ati minister wa githomo Professor George Magoha ni akorwo acera itura-inĩ rĩrĩ kahinda-inĩ gaka de itura-inĩ rĩa Bangladesh ni gĩciagi kana ni slamu imwe ĩrĩa ikoragwo guku county-inĩ ya Mombatha na nĩ imwe ya slamu ĩrĩa nene muno makiria thiini wa county ĩno ya Mombatha na mwena wa Gicũa-inĩ na gitumi kinene kiria Magoha egukoretwo agicera guku ni guthurima uheani wa mathomo matari marihi na ngiko muhuri wa mbica no akwoni ni ati giki ni gicagi ni ukuona guku meikarire iri na uritu ni ukuona ati mitaro ya mai iri kwa wingi na CS ni akorwo agikinya itura-ini riri niguo akorwo agicerera amwe arutwo aria mekugunika na mutaratara wa scholarship ya iria iri rungu rwa elimu scholarship program iria iri rungu rwa ministry ya githomo guku bururi-ini na nigwenda hihi tukorwo tukiaria kana tukinyitanira na muciari na murutwo uria hihi wakorwo akiamukira kana akorwo hihi agicererwo ni minister muthenya wa umuthi ta uguo ramona ni mundu na tata wake tondu ndiramenyithia ati muiritu uria wagunika na scholarship ino ni mwana utari na aciari na ningwenda tunyitanire nao niguo hihi matwire gikeno kiao na hihi mwihoko wao riu uhana atia kuona ati ni mateithiririo na marugite ati matire na uhoti na mama kidogo nita usubiri kidogo kuosha vyombo na muanze na majina na leo minister ameingia kwa nyumba yako hii leo pengine unahisi vipi na pengine hali yako ilikuwa vipi? Kwa majina naitwa Elizabeth Akinyi. Mimi ni mkaji wa Bangladesh mtaa Mabanda. Leo na raha sana kumuona mheshimiwa akiingia kwangu kwa kuniletea scholarship ya elimu fund.
Sasa nina raha sana, mtoto alipita na sikuwa na uwezo wa kumfundisha, lakini vile nimeletewa scholarship najua atasoma, atanisaidia maishani mwake. Na pengine huyu ni mtoto wako ama? Huyu ni mimi ni auntie yake, yeye hana wazazi, yeye ni orphan totally. Na alikuwa amepita vipi? Alikuwa amepita na 299 Amani Primary School. Alikuwa akitoka hapa Bangladesh anatembea mpaka Amani Primary School na miguu. Na pengine sasa imani yako ya kuwa mtoto atasoma, unahisi vipi na pengine unamuombea nini maishani mwake? Leo nahisi yani furaha, hata sijui nitasema vipi. Nahisi furaha sana. Hata namuombea Mungu maishani mwake apate kazi nzuri anisaidie maishani mwake. Na pengine wewe unafanya kazi gani? Mimi kazi yangu nafulia watu, nioshe vyombo, nipewa 50 tukule. Kazi ndogo ndogo kama hizo. Na utanipatia ruhusa ni pengine niongee na mtoto? Nitakupatia ruhusa. Naam, dada kukaribia hapa, pengine utuelezee majina yako, ulipita vipi na pengine sasa mawazo yako kuendelea mbele ni yapi? Kwa majina naitwa Matuura-Ini. Nimesoma Amani Primary School. Sasa nimepita na furaha, nimechukua na elimu fund. Mheshimiwa Magoha, George Magoha amekuja hapa. Akaangalia maisha yenye tuishi. Mimi pamoja na mamangu. Sana na furaha sana, najua nilikuwa nimeitwa shule ya day, nimepelekwa boarding. Sana na furaha sana mimi pamoja na mamangu. Na pengine unawania kuwa nani baada ya masomo? Mimi nawania kuwa accountant, nimsaidie mamangu mbeleni. Asante sana na tunakuombea na tunakutakia kila laheri. Mwiroreri wa Kameme TV, tutikoingira nyumba ni undu wa utheri kana wagiriru wa bica, tukurekeria interview citu aha. No ni waigwa aciari kana muciari wa kiruhia kuga ati ndarari na mwihoko mwana wake ni eguthie na mbere na mathomo, no kahinda-ini gaka thirikari ni muhinyitite guoko na gutigirira ati mwana wake ni eguthie na mbere na mathomo ma secondary, kuona ni arekite wega thiini wa kigeranio gia kibururi gia kirathi gia kanana. Kuma kaunti ino ya Mombasa no tuguthie na mbere na kumurikithia Ndurumeni ya Kameme TV mweno wa Gicua-ini. Kuma kaunti ya Mombasa ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, Njokie Mwaro kuri we wiko studio. Muno makiria Ndegwa wa Gathungu uri ku mweno cio wa Gicua-ini, na ni wega ni toru ni twakiona nacio ciana no iragithie na mbere na gwikirwo ni thirikari, na niguo gutigirira ciana iria itagiikarite wega kimuhuko ani ciakorwo igikirwo boya ni ciathie na mbere na mathomo macio. Ndera tuthie kuria Laikipia muciĩ munene wa Nanyuki nigetha tukorwo tukigiania na Paul Mwaniki, anake umuthe ramenyithia araniria no ria wari mea wa muico kuria muciĩ wa Nanyuki. Tugikorwo tukimenya igire ithatu ciĩgie mamea na wĩra ũrĩa makoragwo magĩkĩruta o ũndũ ũmwe na nginya ũrĩa makĩhumbaga. Koguo Mwaniki ngũnengereria mwaro na nigetha ukorwo gĩtũmenyithia tukorwo tugĩgĩthoma makĩria ici ciĩgie mamea. Mwaro ni waku. Kwamukira na njira igwete ndi guku Nanyuki mwisho wa reri. Ino ni kaunti ya Laikipia, kaunti 31 na otoguo wauga muthenya wa umuthi turanyitanira na uria wari mea wa muthia wa muthubari wa Nanyuki. Na otoria tuwi mbere ya thirikari cia ugayania wa mahinya ciukite ni kwari na miathanire ya kaunti kana muthubari, na ni kwari na ingi cietagwo town council na county council. Na umuthi turanyitanira na mea hihi akorwo agitwira atiriri thengia wa uria thirikari riu cia kaunti irathie na mbere gutwarithio ri o mahotaga atia gukorwo makirugamirira tauni ici na makarugamirira vinya kaunti ngima na gukagia na wathani mwega. Karibu sana mea, na hihi twire maritwa maku mothe na hihi utwire wambite guthurwo ri kana wathurirwo ri kana gwathiaga atia ginya ithurano ugatwika ginya ni uratuo mea? Maritwa njitagwo Isaac Muthee Mathenge, ni mea wa mwisho uria urari guku thiini wa Nanyuki Municipal Council. Na riria ndiari kuo ni ndambiririe nduga councilor 1992 na miaka yothe ndi ndarugama ona hindi rimwe ndiarugamire muthenya ria katiba iracenjirio, na ithie miathanire twathana nayo yari miathanire yari miega tondu gutie mundu wiyenjaga igoti. Ni twathia tukageria muno twacira tugacoka tugatuma report yo thiini kwa ministry yathi akagurwo kana uguo twaritie ni undu ugenda guteithia bururi kana undu ndagenda guteithia bururi. Wona kada guteithia bururi magasaini na maka approve igatuika ni project tugukorwo kwambiriria, nake minister athi approve ajoka atuma maroko ithui no mbeca yetu atumagira ithui tutiatumagira mbeca cia kuhe kuma na nja
beje twatũmaga ciothe na twahota gwĩkĩra nginya rami nĩ twarutaga oro gũkũ kũrĩ andũ igoti rĩrĩa rĩagwo nĩ andũ nĩo twahotaga gũkorwo tũkĩruta ĩrĩa na tũtirĩ twatĩrĩria oro na oro ĩmwe ona aruti aitũ a wĩra onao no tũhotaga kũmongerera mĩcara o ta ũrĩa regulations ciaugaga ũcio mahĩndĩ ĩyo o hĩndĩ ĩrĩa gwatuga nĩ gũkuonganĩrwo mũcara tũrarora kuonganĩrĩra mũcara na nĩkĩo magakorire andũ acio mena mbeca nyingĩ koguo ithuĩ maũndũ marĩa mothe twekaga mothe nĩ maũndũ makagũragwo nĩ commissioner nake DC arĩ part of us tondũ rĩrĩa twahotaga kũhĩtũkia onakorwo nĩ project ya kũheana plots DC nĩwe warĩ chairman of allocation committee nĩwe wacainaga kana ũrĩa cira twacira nĩ wega agacoka atwarama kwa ministry ya lands yathĩ ka approve kana plot icio nĩ genuine iheanwo no rĩu nyona maũndũ mathiĩ as opposite nĩtuonaga nginya plot nĩcioka ikambia gũtunyanwo na igatunyanwo na njĩra ĩtaroretwo gũkoneka ta gũtarĩ na thirikari hĩndĩ ĩyo tondũ thirikari yakĩrĩ kuo mokaga gũka kũmĩprobe magambia kũria ici plot yaheanirwo atĩa no mangĩenda kũmenya mũno no mathiĩ thĩinĩ wa ministry na nĩmakũhota kũmenya maũndũ mothe tondũ gũkũ thĩinĩ wa kaibu yao gũtigĩrĩ matigirie nginya history yothe ya Laikipia yothe kuma ya Laikipia yambĩrĩirie gũtuĩka town council kana yambĩrĩirie gũtuĩka thĩinĩ wa municipality gũtirĩ mũndũ ũrĩ na history yayo indo ciothe nĩ mateire gwahanire tarĩ bũrũri ũngĩ wambwo rĩrĩa twacenjia katiba na maũndũ macio mothe magĩtĩo gũtirĩ mũndũ wendaga kũmenya history na gũtirĩ mũndũ involvagwo oro na ũmwe mũthenya oro na ũmwe kwĩrwo atĩ ũka ũtwĩre haha hathiaga atĩa ta kwĩ maploti twagũrĩte na maploti macio twagũrĩte maingĩ marĩ magwĩkĩra sewer line tondũ taũni no ĩragĩkũra mothe nĩ matiganĩirio rĩu nginya gũkũ nginya tũburi tũrĩa twarĩ gũkũ kaburi no karĩa karĩ gũkũ no kamwe na karĩa twatigire no gwathikana nginya mũthenya ũmwe na twĩna mũgũnda twagũrĩte ĩka 98 acres iria ingĩbataire gũkorwo igĩtũmĩka mũthenya wa ũmũthĩ itũmĩrwo nĩ thirikari ĩno ĩrĩ kuo na nĩgetha mahote gwĩteithia kĩrĩndĩ tondũ ta kũrĩa downstream kũrĩa sewage ĩtangĩkinya andũ acio matũma menja septic tank na rĩrĩa mekwenja septic tank menja septic tank igacoka ikaiyũra rũciũ na igakorwo ciĩna thĩna mũingĩ mũno no nĩ tũrĩ na mũgũnda ũrĩa mabataire gũkorwo magĩaka koguo maũndũ macenjirie mũno na tũkĩona ta thirikari yokire ĩngĩ na ta bũrũri wacokire ũtuĩka bũrũri mwerũ ti bũrũri ũyũ wa tene na hihi rĩngĩ mĩa no tũtarĩrie mwacemanagia ta tondũ kahinda-inĩ gaka nĩ tuonaga atĩ nĩ gũkoragwo na cikaro cia mbunge kana kaunti-inĩ ĩrĩ ma MC arĩa maikaraga mbunge inyuĩ mwacemanagia atĩa mũgĩtua matua ta mau ma ũrĩa ũthii wa na mbere gũkorwo ũkĩrũmbũiyo ithuĩ ona ithuĩ twarĩ na mbunge itũ twathiaga nĩ twathiaga cemba na tũgacira ohana o to ũracirwo nĩ mbunge ĩno ĩrĩ kuo na tũkahĩtũkia no ithuĩ twahĩtũkia tũtiarĩkagĩria hau nĩ twacokaga tũgagĩthiĩ mbere twathiĩ tũgacaria minister aka approve ũrĩa twauga kana kwagĩrĩire nĩ thengio mũno mĩa nĩ ũndũ wa gũkorwo na kanya kau na toguo waigua kĩhumo nĩ tũrarung'a na tũkaria nĩ gũkorwo atĩ nĩ kũrĩ na history nene kana maũndũ ma ndũire marĩa mateanĩirio thutha wa thirikari cia kaunti gũka na hihi ihoya rĩa mĩa nĩ atĩ korwo no gũkorwo na nyũmba ta museum atĩ indo icio cingĩigwo o ta ũguo mbica ĩno ĩ haha ĩronania nĩ mekĩraga mĩgathĩ na magekĩra nguo o ta iria ciĩkĩragwo nĩ mawakiri na hihi kaunti cingĩkorwo no ciriũkie ũndũire ũcio nĩguo ciana citũ rĩrĩa igũthoma igathomaga kumanagia na hĩndĩ ĩyo kuma gũkũ na nyuki ndirĩ na ũndũ ũngĩ no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria na mĩa nĩguo tũmenye kana ũndũ ũyũ nĩ ũkũthiĩ na mbere kana nĩ ũkwagĩrĩra kũgĩe na handũ indo ici cingĩkorwo ikĩonwo kuma gũkũ mwena wa Laikipia rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki ngĩgũcokia kũrĩ we Kĩhumo studio Thank you makĩria Paul Mwaniki we mũno cio wa Nanyuki nĩ twathoma merĩ matatũ na ndaiguire kũu kwanyu rĩu mapu nĩ ĩronekire ndaiguire mapu nĩ ĩronekire ĩrĩa ĩrorĩte ya mũgithi Thank you mũno makĩria nĩ wĩra mwega ũraruta mũno ũcio twakorwo tũkĩmenya ciĩgiĩ mamea na kwa ihinda rĩrĩ ngoroge kũmenyithia ciĩgiĩ Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu ũrĩa wĩ kũrĩa taũni ya Murang'a Edinburgh wĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera mena library na lab cia kĩrĩu na hostels cia kuo ihinda rĩrĩ Edinburgh nĩ manĩrĩire intake ya June harĩ kothi cia diploma na certificate nĩcio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, journalism and media studies, electrical installation, hairdressing and beauty, fashion and interior design, aviation, gatagatĩ ga kothi ingĩ nyingĩ ihinda rĩrĩ
kana nĩ manĩrĩire career ndĩ mũthenya wa rũciũ kũrĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere gũteithĩrĩria arutwo harĩ kothi itiganĩte iria marĩ nacio na gũkũhe motaro ma kothi iria ũngĩkorwo ũkĩambĩrĩria gwĩka diploma thĩinĩ wa health science ũrabatara gũkorwo na C-plane, kothi icio ingĩ ũrabatara C- na nginya kothi cia moko nĩ marĩ nacio. Bithi nĩ hũthũ na no ũrĩhe oro kahora. Idari nĩ manĩrĩire May to June intake Macerere Murang'a Town ikũng'ethanĩra na Murang'a University. Namba cia thimũ nĩ 0711 60 76 07 0711 60 76 07. Edinburgh College Breaking Barriers. Thengiũ mũno makĩria na ndĩna ciringi ngiri igana rĩmwe ndagĩka itakĩrĩ kũraihu ndagĩka 15 ũguo nĩ gũkorwo ngĩnengereria mũndũ witũ wa mũthia ciringi ngiri igana rĩmwe. Paybill number 429393 account name Jaza ũtũme igana rĩmwe wĩhotanĩra ciringi ngiri igana rĩmwe 429393. Tũthiĩ kũrĩa Embu nake mũndũ gwĩtwo Budi ambĩte hema mwena ũcio na gũtũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩmi wa mĩraa, gĩkeno kĩrĩa kĩna arĩmi ya mĩraa o ũndũ ũmwe na rĩtana rĩao. Budi ngũnengereria mwaro wĩ kũu mwena wa Embu nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia makĩria icio cia ũrĩmi wa mĩraa. Mwaro nĩ waku. Nĩ wega mũno mũthurĩti Kĩhumo Maina. Turoka imwe kwa imwe twĩ mũgũndarĩ wa mĩraa na gũkũ nĩ mwena wa Kĩvue kaunti ya Embu, na mweri muthiru ruvonge rwa kuroria wagĩrĩrĩku wa irio kana kĩrathi kĩa irio kana indo nĩ ruo rwa KEBS nĩrĩraũkĩra na mĩtaratara ya kwambatia kĩrathi ũrĩmi ũyũ wa mĩraa varia mararoria mũno ũtheru na kavinda gaka nĩkorwo gĩgwatanĩra na chairman kana mwenegĩti wa Embu Drivers Muguka Sacco nĩguo atwĩre maũndũ mama maramoca atĩa na rĩngĩ nĩ ndũ umithio ũrĩa maraguona kumana na ũndũ ũyũ. Twambĩrĩte na rĩtwa rĩaku. Yes, niĩ mbetagwo Martin Mũrĩthi kana Kamũrĩ wa Mase, koragwo nĩ chairman wa Sacco ĩtagwo Muguka Drivers and Farmers Sacco. Nĩ gũkũ mwena wa Gaturi nĩ tũregua nũndũ wa maũndũ marĩa mararetirwo nĩ KEBS nũndũ wa ũtheru wa mĩraa. Nĩ tũkamba gũcokeria thirikari yetu ngatho mũno nũndũ wa shenzi iria matũthondekerete anakora shenzi icio itiĩganĩte. Twĩna shendi irathondekirwe mbere na ava mwena wa Embu West twĩna shendi ĩmwe ĩna na nĩ tũrenda shendi ĩngĩ nũndũ thoko ta ĩtagwo ta ya Kamuketha nĩ ĩkoragwo ĩna mĩraa mĩingĩ mũno ivwaĩ no ũkethĩra tũtiravota kũvanga mĩraa wega na ndĩrakorwo na ũtheru mwega nũndũ wa gũkorwo tũtirĩ na shendi vale mwena wa Kamuketha. Koguo tũrauria thirikari ĩngĩvota matuongerere shendi ĩmwe na nĩgetha tũvote gũkorwa mĩraa ikigwa na ũtheru kũringana na ũrĩa mawatho marauga twĩkare na ũtheru wa mĩraa. Ningĩ nĩ tũgeretie tũtanaĩ na shendi icio ũrĩa tũrona mbere mĩraa ĩgĩkinyangwa ĩciandarwarĩ maũndũ mau mothe twĩagĩri kũpambana namo. Nĩ tũrona arĩmi yetu na traders yetu arĩa twĩnao nĩ maravota kũthondeka mĩraa yao wega thaino matagũkinyanga ũrĩa kavinda kathiru na vau kũrakoretwo magĩkinyanga mĩraa magĩtukanĩria ciandarwarĩ. Thaino no nĩ acue mũrĩmi guothe kana andũ arĩa maĩ na rũvonge rwa kũmenyerera ũtheru nĩ macue atĩ nĩ tuocete itinya ya gũtũma mĩraa ĩkorwo ĩkĩrathi kĩna ũtheru. Rũvonge rũrũ rwa KEBS rũgĩũka na mĩtaratara ĩno nĩ rũrakoretwo rwanarĩrĩtie na agwati itemi matiganĩte na amwe wa mandawa ma mũrĩmi na nimbisi kavinda gaka gũtina ndawa ĩrĩ mũngiga nĩ maratũmĩra thĩinĩ wa ũrĩmi wa mĩraa. Ivoya rĩaku kwĩ thirikari kavinda gaka marageria gũkinyanithia kana gũkĩrithia kĩrathi mũgũka kana ũrĩmi wa mũgũka. Yes, nĩ tũkoretwo twĩna thĩna nũndũ wa ndawa cia mĩraa ũkethĩra mũrĩmi tha cingĩ ndarĩ na idea ya ndawa iria angĩvura mĩraa na mĩraa ti kĩndũ gĩkathiri kũkĩrugwe nĩ kĩndũ gĩa consume direct kuma mũgũndarĩ. Koguo nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna ngũrani tũkĩgeria gũcarĩrĩria ũhoro wa ndawa cia mĩraa. No atũrie thirikari ĩtũtethererie gũtũretera ndawa mbega na ndawa itarĩ na kavinda karasa nũndũ nayo mĩgũka yetu ndĩkaraga kavinda karasa mũgũndarĩ nĩguo at least yavuvĩrwa ĩgakorwo nwe consume after some days. Okay, na ngĩrĩkĩrĩria nĩ mbisi mathaa metũ nĩ mathiĩte kĩrĩo kĩa mũthia nĩ kuona nĩ mwekĩrĩrwo maũndũ mama mothe ndice thoko ya mĩraa ithiana tena ivoya gũkwĩ thirikari. Okay, nĩ tũkoretwe na taswishi ya mĩraa na nĩ ramba gũcokeria thirikari rĩngĩ ngatho nũndũ nĩ tũvetwe commodity fund mũthenya wingĩ tũraĩ na munya agĩtũva cheki ya 48 million ĩrĩa mbia icio itanyambie gũsubdivide wakaga gũkovithua SACCOs iria thĩinĩ wa union yetagwo Mberembu ya mĩraa. Nĩ tũrauria thirikari angĩkorwo nĩ wakũvotekeke nũndũ wa kavinda karĩa tũraĩ na gũkaũmũ ga corona arĩmi maĩntĩ mũno
mbia icio cigitwe account ire na kwi maro yandikitwe igakorwo mbia icio tutingivata kwamba gwitumira kavinda gaka ngiaria tukavewa nafasi yo nwamburie thirikari itikire kwamba guturiricira mbia icio nundu wa arimi maina thina niguo mambie kuvewa mikopo iria ina interest nitwereirirwo boro wacio na niguo mavote kuruta wiro wa mira na njira iria yagirire na ninge nwamboye thirikari ankorwo nwa kuvotekeke tusarirwe thoko cianja na nigetha muguka wetu ukorwo wina value. Ni wega muno ngicokia mwaro kwi studio ni ngwenda kuga mitaratara ino yonthe agukiriria urimi wa muguka ni gutethia muno ekaria a Embu na makiria nginya a Meru niguo mavute gwitethia makiria na urimi uyu wa muguka na mira kuma kaunti ya Embu ngicokia mwaro kwiwe ni mbita kwa Dennis Fundi. Agio muno makiria Dennis Fundi ni tondu wa gukorwo kimurika urimi wa mira mweno cio wa Embu ni makayo cio ni undu uria magikenagirira tuthie kwi kimani wa muhoro nake kuria Lamu nigetha akorwo agitumenyithia ciigie mathina matwarithia ngari cia boda boda koguo tuthie kuria kwi muhoro kuria Lamu na nigetha akorwo nake agitumenyithia ciigie mathina ma aruti a wira a boda boda. Muhoro mwaro ni waku. Thank you muno kihumo kuma studio muthenya wa muthe gukorwo ngiaranirie na aruti a boda boda guku kuria gukoretwo na challenges cia boda boda gukorwo guku gicua-ini barabara ni nini na matwire ni atia mangienda horo-ini wa guteithiririo mwena boda boda. Karibu niambie jina, unaitwa nani? Jina bwana ni Yusuf Mohamed Yusuf. Okay. Ya mimi nimezaliwa Lamu, Lamu. Ya sasa na mimi naongelea kwa bana tuna culture yetu nyingi imepotea kwa mji wetu wa Lamu na tunaomba kidogo mji wetu wa Lamu urudi kwa ile matarajio yake ya zamani. Tunaomba culture yake ya zamani, tunaomba donki, pikipiki zimekuwa nyingi, kisha wamekuwa watoto hawana discipline, wanapeleka rough sana, accident every day. Hiyo ndio kitu natuuma, na ukiwaambia watoto wapeleke kwa discipline hawana nidhamu. Sasa tunaongelea kwa hili jambo bana, serikali bana walifanyie mikakati yake. Na pengine zamani ukituelezea boda boda wakati wa kitambo sana ukiwa mdogo. Boda boda zilikuwa za wakati wa serikali tu za Powerlight and serikali za Healthy. Basi hizo ndo pikipiki zilikuwa hapa Lamu peke yake. Alikuwa hakuna pikipiki hapa Lamu. Na pikipiki alikuwa na mtu hapa nayo ni binafsi tu peke yake, ni mwenye Palace Hotel, ni mzungu peke yake. Pengine kwa siku kunakuwa na visa vingapi vya ajali za boda boda? Ajali za boda boda kwa kila siku hazikosekani. Kwa leo atagongwa mtoto, kesho atapelekwa hospitali, mume mkono. Kwa kila siku accident hazikosekani kwa sababu pikipiki ni nyingi sana sasa hii. Okay. Na tunatarajia zipungue ama zitafute mahali zende zikafanya kazi. Shukran sana. Bas. Thank you muno muthuriti kihumo kuma studio. Goko bura ni kurera uratha ici na indo ingi aria mangienda guka kwaririria horo ni mareyo wa bura na haria ndi tha ici ni bura ni kurera ura. Koguo ni wakiigwa macio nimo maundu marahariria uhoro-ini wa boda boda. Koguo thank you muno kurora. Back to you studio. Thank you muno makiria ni tondu wa rivoti yo kimani wa muhoro bura ni kirathimo na ndire ageitika ni tumenyaga migunda itu ni twakihuna ko ndiramenya kana ni ta guku gwitu. Okay, thank you. Tuthie kuria mwena wa Kajiado gwe Christine Musa tukorwo tugikimenya maria nake atuhaririirie no brene ne tukorwo tugithie kuria county ya Kirinyaga kwi Wainaina wa Kiarie nigetha nake akorwo agitumenyithia uria county ya Kirinyaga irakigariura makiranirie na county commissioner wa Kirinyaga Jim Joka Wainaina ngunegereria mwaro na nigetha ukorwo ugitumenyithia ciigie Kirinyaga no uria maundu maikarite. Bengi muno maina kiumo na kwa ihinda riri ngiambite hema wa afisi-ini ya county commissioner kuria togwa iko gitaniria ni ati muthenya wa muthenya wikorwa gikiruguria campaign ya wikorwa muingi wa county ya Kirinyaga gugithie na mbere na githomithio maundu megie murimu wa COVID-19 uria megugithie na mbere na gukigiriria na gwikorwa magikiamukira njanjo. No kwa ihinda riri campaign ndikida kirugurio kuona ati akiri wa afisi-ini yake kiri na mucemanio no ndagika nini ciukite no wikorwa ikiuma hana ikorwa gitwariria na igo gitwira maundu maria megwikorwa magika kuona ati andu aingi
Maina Kihumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga no maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhũthia mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na ingĩ gũkĩona ko ũtarĩ kuo na no tũrakĩona atĩ gũkĩrĩ na kaunti iria igĩthiĩte na mbere na gũkĩgathĩkĩrwo mawatho marũmu makĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndeto ĩrĩa megũkorwo makĩhunjia kaunti-inĩ ya Kirinyaga megũkorwo magĩthiũrũka matũũra-inĩ mothe igũgĩkorwo magĩkĩgeria gũkĩra mũingĩ ũgĩkorwo gĩgĩkĩra tũrembeko gũgĩkorwo magĩkĩiga distance angĩkorwo ndũrabatarania gũgĩkorwo gĩkiumĩra kana gũthiĩ ikundi-inĩ ũgagĩkorwo ndũgĩthiĩ na kwa ihinda rĩrĩ nĩtũkĩonete andũ aingĩ nĩ maragĩkorwo magĩgĩthiĩ mũgarũ na mawatho marĩa makĩrĩga gũkĩgathĩkwo hihi megiĩ magongona gũgĩthiĩ magongona okorwo nĩ ma mathiko nĩ mohiki ũrakora andũ maihũrĩte kũrĩa andũ matirathiĩ na mũtaratara ũrĩa merirwo mathiage naguo akorwo nĩ distance gũtiraigwo distance akorwo nĩ gwĩkĩra tũrembeko andũ matirakorwo na tũrembeko na gũkĩria mathaa kwendetwo mathiko makĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩoya mahinda kana ihinda rĩa ithaa rĩmwe no andũ maragĩthiĩ magagĩikara mũthenya mũgima mategũkĩmaka kana mũrimũ wa COVID-19 ũkĩrĩ kuo na nĩkĩo kaunti ĩno ya Kirinyaga County Commission hamwe na kamĩtĩ yake ya ũgitĩri makĩonete nĩ wega hihi gũgĩthiĩ magĩgĩtangathagĩra mũingĩ atĩ hakĩrĩ na bata magĩkorwo magĩtacũkia hihi kana magĩkĩoya kana gũkĩrũmĩrĩra makinya marĩa makĩheanĩtwo kana mawatho marĩa maheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ koguo nĩ ndete gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩo aikari othe a kaunti ya Kenya gũgĩkorwo magĩkĩonia atĩ hihi mũrimũ ũyũ wa COVID-19 no gũgĩkorwo ĩkĩnyita mũndũ wothe na no nginya mũndũ agĩkĩoe mweke we mwene hihi wa gũgĩkorwo agĩkĩgitĩra kuona atĩ kũrĩ na angĩ magĩkorwo magĩkĩamũkĩra nginya njanjo ya mbere na rĩu no marakĩra nginya aikari a kaunti ya Kirinyaga magĩkorwo magĩthiĩ na mbere na gũgĩthiĩ gũkĩamũkĩra njanjo ĩno ya COVID-19 no magakiuga atĩ ona mũndũ akĩamũkĩra agĩtiga gũkĩona hihi kaya kĩgitĩrĩtwo kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 kaya tangĩkĩgwatia mũndũ ũngĩ kana we ndangĩgwatio gũgĩkorwo magĩkĩrwo atĩ ona no magwatanie kana no magwatie hihi kũheo njanjo ĩno kana kũrakĩmaanisha atĩ mũndũ we mwene atĩ kaya gũgĩkorwo kana gũgĩkorwo agĩkĩnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 akĩrĩ haraihu mũno no ĩndĩ no agĩkĩgwatani kana no agĩkĩgwatio hihi ĩno nĩ ndeto gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩoya aikari a kaunti ya Kirinyaga no na ithuĩ no tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩmathomithia na gũkĩmera hihi mũndũ egitĩre harĩa we akĩagĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩgitĩra macio mangĩ o magĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmĩrĩra koguo cigĩkĩhanda thaa mũgwanja Maina Kihumo gũgĩkorwo na ndeto makĩria kĩgiĩ nginya gũkiuma gũkĩrĩ county commissioner na ndũmĩrĩri gũgĩkorwo ĩkĩheana mũthenya wa ũmũthĩ reke ngũcokerie Moro mwena waku wa studio Maina Kihumo ngĩmũno makĩria wainaina wakĩarie nĩ ngatho nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana nawe ikĩgĩra thaa mũgwanja tũgũkorwo tũrĩ nawe haha na nĩgetha ũkorwo ũkĩtũmenyithia maingĩ marĩa rĩngĩ aikaria mũno ũcio magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩrio nĩ county commissioner igũrũ rĩngĩ na gũkĩheo ũmenyo ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩgitĩra na agĩthema na homa ĩno ya COVID-19 kuma kũu Kirinyaga tũthiĩ kũrĩa kaunti ya Kajiado gwĩ Christine Musa nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa agĩtũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kũrĩa mwena wa Kajiado. Christine Musa ngũnengereria mwaro. Thengio Kihumo nĩ ndakwamũkĩra na njĩra njega biũ. Ũmũthĩ twĩ Isinya nĩ kaunti ya Kajiado kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aciari a thukuru a mũthingi a Isinya Primary School kũrĩa makoretwo na kĩrĩro kĩnene nĩ ũndũ wa ndaraca ĩrĩa ĩ hakuhĩ na cukuru mita 500 ũguo kuma cukuru-inĩ o hau hena gĩthimero kĩa marori kana way bridge koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na aciari matwĩre hihi mathĩna marĩa maragerera nĩ ũndũ wa ciana iria kũratuĩka no mũhaka mahĩtũkane na marori makiuma cukuru na makĩingĩra cukuru Netunyitanire nao matutarerie makeria. Karibu sana mama. Tuambie anza kwa majina yako tuambie shida ambazo nyinyi mnapitia kama wazazi kutokana na hii way bridge ambayo iko hapa. Kwa majina kama mzazi naitwa Penina na Siegu Tombo. Mimi ni mzazi wa shule inaitwa Isinya Primary School. Isinya Boys iko hapo na Polytechnic pia iko hapo. Tuna mashule 3 pamoja. Na shida kubwa, kuna way bridge hapa, hakuna mahali ya kuvukia, kuna mto na pia kuna hii mnaita way bridge ambaye malori zinapimiwa hapo, zinasimama hapo na watoto kuanzia asubuhi mpaka jioni hawana namna ya kuvuka. Na wacha watoto tu, hata sisi wenyewe, naona nimebeba fimbo, nilikuwa machungani na hata ng'ombe haziwezi kuvukia hapa, mbuzi pia. Hiyo ndio shida kubwa tuko naye kwa sababu hakuna mahali watu wanaweza kuvukia na mahali magari zinasimama pia zikibeba pako squeeze sana. Thegio muno netunyitanire na mwarimu uria niwe mwarimu munene thukuru-ini wa muthingi wa Isinya atutaririe makeria. Mwalimu anza kwa majina.
Kwa majina mimi naitwa Jonathan Kotemu Senior, head teacher wa Isinya Day and Boarding Primary School, ambapo iko karibu na hii daraja ya Isinya. Na hapa tumekuwa na changamoto nyingi sana, hasa watoto wakielekea na kutoka shuleni. Ukiona wedge bridge hii inashikana na hii town ambayo watoto hawa wanatoka. Na changamoto kubwa sana ni watoto kung'ang'ana kupita hapa kwa daraja, kwa sababu hapa kuna weighbridge ambayo unaona vile malori yako mingi hapa na magari yako mengi hapa, na vile vile watoto hawana njia badala ya kupita, ni wanapita hapa wanapoelekea shuleni. Tueleze tu kufikia sasa, pengine kuna mtoto ashaipoteza maisha akivuka hapa ama? Mara nyingi tumepata watoto ambao wameweza kupoteza maisha. Kama 2017 tuliweza kupoteza mtoto mmoja, na juzi tu pia tulipoteza mtoto mmoja kupitia kwa ajali. Sababu pale juu total mahali kuanzia total mpaka hapa kwa daraja hakuna bumps na magari yanatoka mbio pale. Na pale tu karibu na daraja juzi mwezi wa 3 tuliweza kupoteza mtoto wa darasa la kwanza kupitia kwa ajali ya gari. Pengine nyinyi kama washikadau katika sekta ya elimu mmejaribu kuwasiliana na KENHA ama mmejaribu kutafuta suluhu, na ombi lenu ni lipi? Tumejaribu sana kuwasiliana na KENHA wakati tulipoteza huyo mtoto 2017. Na waliweza kuja kufika hapo kwa shule na watasema wataweka bumps, lakini tangu siku hiyo hatukuona. Lakini mwezi wa tatu tulipopoteza mtoto wa darasa la kwanza waliweza ombi letu ni kwamba tuwekewe bumps. Kitu ya kwanza pale karibu na shule, hiyo stretch ya shule uwekwe bumps, kwa sababu hapo tuko na shule 3, tuko na shule ya msingi, tuko na shule ya sekondari ya Isinya na tuko na polytechnic. Na hapo sana mwalimu, tutaweza kuongea na wewe zaidi. Toguo mwiroreri wa Kameme TV wakeigwa na wakionera farafara eno ni farafara iria ikoragwo na ngari nyingi muno ciumite Tanzania kurehe irio goko Kenya, na koguo kiu ni kiriro kia aikari a Isinya makihoya KENHA maigerere niketha kuhakikisha ati ciana ciao ne cirahota kugea na handu ha kugera. Kuma kaunti ya Kajiado haha Isinya, jitago Christine Musa. Nwega muno makia Christine Musa. Thank you muno gatho cia mwanya wi mweno cio wa Kajiado. Na hau ni hoto gukorwo tugekirira muthia muriungo bitu thiini wa kaunti itiganite. Kwa idare negra negri na igana rimwe M-Pesa paybill number 429393 account name Jaza gukwirite utume ciringi igana nguna igana no uyu muhotani.